Hello, mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twanĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ kiumia gĩkĩ tũkĩona ũrĩa Ngai atwĩtire kũhĩtũkĩra mũrũwe Jesũ Kristo na mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtĩte naguo nĩ mwĩto wa mũtharaba. Ndamenya ũrutani ũyũ ndũkoragwo wĩ popular na ndũkoragwo wĩ wendani ũngĩkĩrĩrwo tondũ ti andũ othe mendete ruo, ti andũ othe mendete mathĩna na mĩnyarirĩko ĩrĩa yumanaga na mũtharaba. No nĩ tũraririkanio nĩ Ngai kana nĩ Jesũ watũririkanire atĩ rĩrĩa ndamwĩta nĩndĩramenya nĩ mũra expect mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre ũtarĩ na mĩtangĩko, ũtarĩ na mathĩna, no mwĩto ũrĩa njĩtanaga naguo niĩ nĩ mwĩto wa mũtharaba. Ũcio nĩguo warĩ ũrutani wa mbere wa Jesũ agĩta arutwo ake atĩ ũrĩa ũtakuoya mũtharaba wake anũmĩrĩre ndagĩkorwo arĩ wakwa. Ũguo nĩ amĩrĩ mũgũka ũkai ũrĩa wothe mũrenda no mũmenye gũka kũnũmĩrĩra nĩ gũka kuoya mũtharaba wa mathĩna, mũtharaba wa kũnyararwo, mũtharaba wa kũmenwo, mũtharaba wa kũragwo, mũtharaba wa kũmũtigithũkania na arata anyu na andũ anyu arĩa mwendete. Na akiuga atĩ ũrĩa ũkenda gũtũũria muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũtũũria. Tũrathomire ciugo icio mũthenya wa ira kũrĩa Mathayo 10 mũraini wa 30 na kanana. Ngai angĩrotũteithia ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tuone atĩ rĩrĩa Jesũ atwĩta mũtharaba-inĩ ratwĩtaga tũtũũre ho. Nĩ wega tũmenye ũguo. Jesũ atwĩtaga tũhĩtũkĩre mũtharaba-inĩ na nĩ wega mũno tũmenye ũguo. Ngoma nĩ endaga gũtuonia rĩrĩa mahinda maritũ moka atĩ mahinda maya nĩ megũtũũra. Ndũrathiĩ na ihenya, ruo rũikara, ruo rũrũhari ũtarĩ rũhana. No he ũndũ ũmwe Jesũ ehĩtĩte atĩ rĩrĩa twahĩtũkĩra mathĩna, rĩrĩa twahĩtũkĩra ruo na mahinda maritũ marĩa mokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, maũndũ macio matigũtũũra, nĩ kũhĩtũkĩra tũhĩtũkagĩra. Rĩrĩa aragia na arutwo ake magĩthiĩ Emau nĩ ahũthĩrire ciugo icio. Ngĩthoma kũrĩ ya Luka 24 kuma mũraini wa 25 maandĩko maraiga atĩ Jesũ ũraria na arutwo ake aramera atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, inyuĩ andũ aya mwagĩte ũũgĩ na mũtiyũhaga gwĩtĩkia maũndũ mothe marĩa anabii moigĩte. Githĩ to mũhaka Kristo ambe anyarirwo na acoke atonye riri-inĩ wake? Jesũ akĩmatarĩria ũhoro wothe ũrĩa warĩtio maandĩko-inĩ ũmũkoniĩ ambĩrĩirie na maandĩko ma Musa na ma anabii othe. Nĩ Jesũ aramera atĩrĩrĩ atĩ no nginya ingĩanyaririrwo, no nginya ingĩahĩtũkĩire mũtharaba nĩgetha ndonye riri-inĩ wakwa. Jesũ anyaririrwo gwa kahinda kanini, ũtungata wake warĩ wa mĩaka 3. No ahĩtũkĩire mũtharaba-inĩ mũthenya ũmwe na agĩkua. Hihi agĩikara mbĩrĩra-inĩ matukũ 3, wa gatatũ agĩtuĩka wa kũriũka. Ndanyarirwo mĩaka 3, ndanyarirwo mũtũrĩre wake wĩ wothe. Nĩ kũrĩ arĩa maigaga atĩ ithuĩ tũrĩ gĩthomo kĩa wa mathĩna, tũrĩ gĩthomo gĩa kũnyarirĩka, tũrĩ gĩthomo kĩa ruo, tũrĩ gĩthomo gĩa kũiguĩrwo tha. Aca, Ngai atwĩtaga tũmũrũmĩrĩre na nĩ kũhĩtũkĩra tũhĩtũkagĩra mũtharaba-inĩ. Tũtithiaga kwamba hema ici kuo tũikarage kũu. Tũtituĩkaga kinya Monday tũrĩ andũ a maithori, andũ a mathĩna, andũ a ruo. Aca, rĩrĩa twakinya kahinda ka mũtharaba, rĩrĩa twakinya kahinda ka werũ, maũndũ maritũ marĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, rĩrĩa twakinya kahinda ka ruo, ti kwamba twambaga hema tũikare kũu. Aca, nĩ kũhĩtũkĩra tũhĩtũkagĩra maruo ma mũtũrĩre ũyũ. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkomereria. No korwo nĩ harĩ ũndũ personally encourageaga rĩrĩa ndĩrahĩtũkĩra kahinda karitũ, nĩ kũmenya atĩ gatigũtũũra. He mũndũ akĩndĩkĩra ibuku akiuga atĩrĩrĩ, tough times do not last but tough people do. Na gĩtũkorega atĩrĩrĩ, mahinda maritũ matitũũraga, no andũ arĩa maritũ nĩ matũũraga kana nĩ mahĩtũkagĩra mahinda macio.
na mundu ucio ndakwenkereje no matuike tough ikana matuike andu aritu matuike andu meumitie nigetha mahinda maritu moka magoka makamahituka magatiga marugamite noguo niguo ndenda gukwenkereje muthenya wa umuthi riria kiukanio gia gukora riria maundu maritu ma gukora purpose na ugia tiriri ni kurugama na Ngai ndagitikira ugerio tene na tene Jeremia akireka buria macaka yagire ati Ngai ndageragia ciana ciake tene na tene no gwa kahinda makahitokera mutharaba makahurwo micumari magekirwo thumbe ya migua makahitokera ruo na kwinyara ruo uhoro ucio gathira gacoka goka kamariukia akamehe muoyo mweru tutiukaga waka nyumba kana twake tuthono twagutura mutharaba-ini ni kuhitukira my brother na my sister tuhitukagira mutharaba-ini undu ucio uragira muthenya wa umuthi ndugutura ni wa kuhitukirwo ruo raigua maithori macio raita gucakaya kura cakaya tigwa gutura ni gwa kahinda tondu Ngai ndatire ciana ciake tuthono kana tunyumba twa guikara mutharaba-ini ametite mahitukire mutharaba-ini. Ngai agirotuteithia. We are not called to stay to the cross, we are called to pass through the cross. Amen. Ngai agiturathime reke tuhoe tucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndo guthie na mbere gutumiriria gutwikira hinya na gutwariria kuhitukira kigo giaku muthenya maturirikania ati mwito uria utwitaga tuikare mutharaba-ini utwitaga tuhitukire maundu ma mutharaba. Ciugo ici no ciumiririe my brother na my sister uria rahitukira kahinda karitu na ria ngoma arenda kuonia ati mugutura uguo muhanda mugutura na giconoko kiu mugutura na ruo ruu mugutura na maithori macio mugutura mutiganirie uguo muhana aca we nduteanagiria ciana ciaku tene na tene nikio ndiragucokeria ngatho tondu my brother na my sister ni kuhitukira mahitukira kahinda kiu ino ni season ni kuhitukira marahitukira urahitukire mutharaba-ini na mahituka mwathani no uri maheriri waku na no uri mahe uhotani waku twagucokeria ngatho na twagutia ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndakena muno ni ndo akuoya time ugashare time yaku nani my brother na my sister thank you ndo message yaku yoratuma through Facebook ona thank you ndo wa comments icio ora comment Facebook ona YouTube ni thank you muno ndo share message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi our YouTube subscribers our Facebook followers mwikirathimo ntumwendete Ngai amwike wega na mutuge na muhumbe na riri wake wa uhotani tire na muthenya mwega Ngai amurathime na mwike wega asante sana thank you muno.